Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri ukai kuri ni inyothe munogetio ni gikuwa merigo meritu na ni ngumuhurukia oyai icoki riakwa mwigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu na nikio Theophilus Church na iria irungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio deliverance. Wene we hinya witu, wene we mwihoko witu, wene we thayo witu, wene we gikeno gitu, wene we Ngai uria twendete. Nidakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nidakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells magongona marutetwo ciugo ciaretio indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki ni ndaciharagania ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo meritu na ni ugatwika wa kuohoro. Tithero ni tuhumite ni tusaite no uyu niguo mwisho wa musayo, uyu niguo mwisho wa mukayo, riri nirio uyu niguo mwisho wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. We niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua.
ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu mathi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi manangwo ni thino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno. Nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri gikeno kingi ta giaku. Gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri. Gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe. Gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni aganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni geraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame iria iraitire mutharabai-ini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku kwaga kwigutha githuri gwaku nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega no tonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi murio. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no umenyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitira hamwe na nyumba yakwa, ungitira hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wira waku. No tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha iguira ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mukuri. We okuraga etikira kumakura na kumatigithukania na thinu etari gikinderio. Umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu mwana onage mugi gukira muciari. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro. Ngai wakwa Mwathani wakwa nduri hindi uri wanogio ni ithui. Nindakwambararia muno Ngai witu. Ngianira ngiuga gutire Ngai ungi tawe. Na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tutikuhoya mihianano, tutikuhoya Ngai cia Baali. Tugutura twambararitie Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Tugutura twambararitie thamaki wa matu-ini ni tondu niguo witu kuna. Ona gwakinyanira miri ino ni kuiragia ngoro na igakurakaria. Ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi.
ona gwatikinyanira maitho maitu nimeyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru mirino itu na gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cia thamaki wa Ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku Mwathani ngakwenyihiria muno we Ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na thamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri urakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuhe ugi no menyo no tauku Mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa Roho Mutheru ndakuhoya muno Mwathani ni ndakwambararia muno Ngai wendo igwire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndaiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyu mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo Ngai wakwa Mwathani wakwa iguru ria miri ino itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia miri ino itu ni coretwo tatu miri ino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu Ngai wakwa Mwathani wakwa miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri yothe we muriithi mwega we muthamaki ciana ici ni ikararitie uge waku ni tukararitie uge waku ni tumite njira-ini ciaku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia aria wa gutukuithia aria Ngai kigongona kia matu-ini gukuithia murigo uyu Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia ma ni wega ni tondu wa guorio ni wega ni tondu wa menyo ni wega ni tondu wa tauku ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kigongona kia matu-ini ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo menyo niwe na tondu menyo ni uri thina gatagati-ini ga thi ria turi tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua tondu Roho Mutheru wa Ngai no okagirirwo guku muhuro wa riua ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru nditigithukanitie na roho wa carjacking ngetigithukania na roho wa kidnapping ngetigithukania na maroho mothe maria matuiragia andu nigetha mamonuhe nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twetigithukanitie na maroho mothe maria monuhaga miri tugetigithukania na maroho maria mothe mendaga gukiria kirindi giaku Ngai wakwa Mwathani wakwa tutiekirio na tutiriaga kwanirira no tukuga thamaki-ini waku no tukuga hinya-ini waku no tukwaria uria kuri no ngwanirira thi ino yothe na njuge wi muthamaki wa thamaki na njuge gutire muthamaki ungikinyaniria ithimi ciaku we wi Ngai utacenjagia
we Ngai utari uiru, we Ngai mwihokeku, we Ngai muiguatha, we Ngai ukenagio ni aria thingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko nie hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene, ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao, ndekira mbaria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini twa aria mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatĩria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuhaririria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake. Mitego ino ndamiamba njĩra-inĩ cia andu aria aganu, njĩra-inĩ cia aria mangikorwo mamiambĩte, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamuhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamuhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Aria mangikorwo makigariurana nake gariurana nao, ni tondu we niwe Ngai witu. Ndenegera na moko-ini maku Mwathani, ngikwira ni thengio, ngikwira ni wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathina, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mirimu iria kuhariririo kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ritwa riaku rirotugira. We niwe Ngai hinya witu. Rucini ruru ndagwita Ngai ugitiri witu, ndagwita Ngai uhotani witu, ndagwita Ngai hinya witu, ndagwita Ngai utorania witu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aria marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, aria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, aria othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku, rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie, no nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, unene wa thĩ nĩ wa gũthira. Mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira. Ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi,
korore Ngai witu, korore hinya witu. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria irarekereria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ. Ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũthambie no tũtherie. No reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia. No tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũciinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova, nĩgetha ũmarĩithie. Rĩithia ciana ici. Nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana airĩtu aitũ Mwathani, ririkana anake aitũ Mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ, ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra. Ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe matatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, theria meciria ma anake aya na airĩtu, theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩndakũinamĩrĩra mũno, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ, hona tũirĩtu twitũ. Wĩthamakagĩra meciria manyinyi, wĩthamakagĩra meciria makũrũ, thamakĩra ciana ici
thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu, ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro, mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte, rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia, rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu, ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ, njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku, we mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke ũthamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion,
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikomerũkio nĩ culture ng'eni, itikomerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikoninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetio gitĩri, ndetia hinya, ndetia torania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungata no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũiguatha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu iguatha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icooki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nĩkĩo Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe, na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtharoria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Tũrekere
turekere twanainamirira ngai ici tukimenyaga ni uru tureka turekera tu ngai maya twaneka nigetha turie maya twaneka tuthomithie ciana maya twaneka nigetha tuikare wega turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Kiumia gĩkĩ ithuothe tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44 thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience na ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri. Ogeni tugithathaya na kuhoya Ngai mutura muoyo nĩ amu gũthathaya nĩ kũigaga ngoro citũ na ũtũũro witũ mbere. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, kĩgongona kĩama wĩ mũtheru, gatũrũme karĩ riri wĩ mũtheru, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ guthera niwe Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaithana tukimũhoya Ngai na mana roho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, neema ya Ngai, Ngai wa maithe maitũ, niwe tũragũkaĩra wainĩ wa ũmũthĩ, tugikwĩra neema we Ngai. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Ngai aramũhe ũgĩ ta wa Elisha, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, ti gwĩtua aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Gĩthũrai 44 along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ amũririkane. Mũkĩrĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
mwiho na mwena thayo wa Ngai na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũthurĩte na Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte. Ngaigua kũnyiha mũno na gwathĩka mũno na kwambararia Ngai witũ mũno. Ngakena nĩ ũgitĩri wake ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, mathaa macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Ndĩna ũndũ ingĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ muoyo, wĩ kĩgongona gĩthiaga na magũrũ, gĩgakinyia, gĩkamenyerera, gĩkahotana. Ũguo ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndahoya ũtherie na ũmenyerere. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Tuoka nĩgetha tũkwambararie na tũkũgoce. Tuoka nĩgetha tũgũtũgĩrie. Tuoka nĩgetha tũkwĩre wĩ mwega. Nĩ tũkwaria kiugo gĩaku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkaigue thĩna gũtũthomithia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye. Ũũgĩ ũyũ no ũmenyo nĩ ciaku Ngai, na itirĩ hĩndĩ irĩcenjia kana igarũrũke. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũhonokanagia mathĩna-inĩ na kĩgeranio-inĩ o gĩothe. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene hinya. Ambanĩrĩria na ithuĩ rũciinĩ rũrũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twagũthaitha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na inya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ
Kuria ndikĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, karĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, kũria ndĩkĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gikuua mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nikio Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetikĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtheroria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere twanainamĩrĩra Ngai ici, tũkĩmenyaga nĩ ũru tũreka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ anenehe mũno. Wĩ harĩ ũrĩ ũigue wamũkĩrĩte hinya wa Ngai na wamũkĩrĩte kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wamũkĩre hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ haha niĩ nawe tũrĩ andũ erĩ kana atatũ tũgomane nĩgetha twarie ũhoro wa mũgambo wa Ngai. Ngai ũrĩa twendete ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa twendete nĩ aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ũranjĩrorera ũrĩ o harĩa ũrĩ, we ũrathikĩrĩria, we tũratwarana hamwe na tũrarũmanĩrĩra, wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũndũ mũrathime na wĩ mũndũ ũrĩ na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ũhoti ũcio nĩguo ũkũrutithia wĩra, nĩguo ũkũgocithia Ngai naguo. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra hamwe na njiarwa ciaku, na ũru ũrĩa wĩkuo Ngai witũ aroũthengia, tondũ nĩ ihinda rĩa kũregana na spiritual death, nĩ ihinda rĩa kũregana na premature death, na nĩ ihinda rĩa kũregana na ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ihinda rĩa kuohorwo ũkombo-inĩ nĩ ikinyu, ihinda rĩa kuohorwo mehia-inĩ nĩ ikinyu, na ihinda rĩa gũtigithũkanio na waganu wa mĩthemba yothe nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kumbũra nĩ ikinyu, na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ memenyete na andũ nĩ metaũkĩtwo, na andũ magatua matua mega na marumu ma gũkenia Ngai. He kiugo ndona twatũmĩrwo haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime, gĩ thĩinĩ wa Thaburi 19, Janet Bogo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 laini ya 7: watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru, ũriũkagia ngoro ya mũndũ. Kĩrĩra kĩa Jehova na gĩa kwĩhokeka nĩ kĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kiugo kĩu Janet, na Ngai agũtũũrie. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai, no ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, na mũgambo wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo. Mũgambo wa Ngai nĩ gũthikĩrĩrio thikagĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩgũmagĩrwo, nĩ gũthikĩrĩrio gĩthikagĩrĩrio na gĩkenyihĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru, na angĩkorwo nĩ ũkũriũkia ngoro citũ-rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũriũkia maũndũ maitũ marĩa mathirire-rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũguo kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩama. Kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ gĩa kwĩhokeka. Mwathani amũrathime mũno. Ngai ũyũ ariũkagia ngoro, Ngai ũyũ ariũkagia meciria, Ngai ũyũ ariũkagia mũndũ, na akariũkia maũndũ ma mũndũ marĩa mahanĩte ta mathirĩte. Wahota kũrora kwĩ ngoro wona ciana ciaku nĩ ta ikuĩte ciĩ muoyo, aciari aku nĩ ta makuĩte me muoyo, andũ aku othe maũndũ maku mothe nĩ ta makuĩte me muoyo. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩatwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa Thaburi 19, Ngai ahũthĩrĩte ndungata ĩno ĩgwĩtwo Janet Bogo, na gĩatwĩra watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru. Angĩkorwo nĩ watho wa Jehova
twehere gĩkuũ-inĩ kĩa premature death, spiritual death, nĩ mũkinyanĩru. Angĩkorwo nĩ uge wa Ngai, tũkorwo tũrĩ akuohora ũcio ho iria tuohetwo, watho ũcio nĩ mũkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru ndegũmagĩra akĩarĩria andũ ake. Roho Mũtheru ndegũmagĩra agĩthomithia andũ ake, na nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa rĩrĩa tũrathomithio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũrarutwo kiugo kĩa Ngai kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai nĩ Roho Mũtheru, ũndũ ũcio nĩ mwega. Na angĩkorwo ndũ nĩ mũkinyanĩru, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, ũrarĩrio nĩkĩ? Maũndũ marĩa makuĩte na marĩa marorete gũkua matiekua, tondũ watho wa Ngai, kiugo gĩatwĩra nĩ mũkinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ inyuĩ, tondũ Ngai nĩamũtungataga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ mũkoragwo na ndũmĩrĩri cia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire ngĩona inyuothe mwĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩhoti, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩtũkinyĩte level ya gũthikanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ wĩ igũrũ mũno, kana we wĩ archbishop ndũngĩthikĩrĩria bishop kana ũthikĩrĩrie pastor. Niĩ as long as ũraria mũgambo wa Ngai na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, ndũkaigue thĩna gũshare na ithuĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩtũkinyĩte ihinda rĩa gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Githĩ atũmwo matiatũrire mendanĩte? Githĩ atũmwo matiatũrire manyitanagĩrĩra? Githĩ atũmwo matiatũrire hamwe? Githĩ kanitha ũcio ndwagacĩrire mũno arĩ na ithe witũ? Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya Ngai agĩkwambararia, weterere kĩgeranio harĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Angĩkorwo watho ũyũ wa Ngai nĩ mũkinyanĩru, mwĩrĩ na thakame, Ngai aroũriũkia. Bwana asifiwe sana. Biashara yaku, tondũ watho ũrĩa Ngai atuĩte nĩ mũkinyanĩru, Ngai aromĩriũkia. Ũrute wĩra na moko maku nĩgetha wone kĩndũ. Kĩgũta kĩrĩtwo gĩikare thĩ gĩkue nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Ngai aroriũkia wĩra wa moko maku. Ngai aroriũkia biashara yaku. Angĩkorwo mbeca ciaku itiragũteithagia na ndũrĩ ũndũ wĩkaga, mbeca ciaku igakuĩra moko-inĩ maku, ndeteria moko maku muoyo wa gũtũra, na kĩrĩa kĩrĩingagĩra moko-inĩ maku ngagĩtĩria muoyo, nawe ũrute wĩra na hinya ũite thigino. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kwaga kũriũkio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kwa Lazaro nĩ gwakuĩtwo, maithori makaingĩha thĩinĩ wa mũciĩ, kĩeha gĩkaingĩha thĩinĩ wa mũciĩ, no watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru. Watho wa Jehova ũgĩkinyanĩra kũu, maithori magĩthira, mũrukĩ mũũru ũgĩthira, kũriũka gũkĩonekana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti.
Kĩrĩra kĩa Jehova, kĩrĩra kĩa Ngai gĩkĩ wonaga tũkĩaria haha atĩ nĩ gĩa kwĩhokeka, nĩ gĩa kwĩhokeka, nĩ gĩa kwĩhokeka. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩa kwĩhokeka. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩa ma. Kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ kĩa ũhotani. Na kĩrĩra kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheragia ngoro na meciria ona mwĩrĩ, tondũ nĩ kĩrĩra kĩhana maĩ mahehu. Rĩrĩa kwĩ riũa na rĩrĩa ũnyotete mũno, ũrĩa ũnyuaga ũkaigua mwĩrĩ wambũrũrũka. Kĩrĩra kĩa Jehova kĩaria ũtarĩ na ũhinga, kĩheane ũtarĩ na ũru ngoro. Menyerera watho wa Ngai, menyerera kiugo kĩa Ngai. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku umaga harĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Jehova, tondũ nĩ kĩũhĩgagia mũndũ, nĩ kĩũhĩgagia mũndũ. Ira he mũtumia ũranjereire kanitha-inĩ mena mũthuri wake, maranjĩra nĩ mendaga gũthiĩ kwao kĩracia, no nyina wa mwanake nĩ erĩte mwanake wahikia mũirĩtu ũyũ niĩ gũkũ ndũkanandacĩrie. Bwana asifiwe sana. Nyina wa mwanake nake ithe akĩmwĩra ona warehe mũndũrĩre na nĩwe wa gũkenia, nĩ mwanake werirwo ndagatware mũirĩtu ũcio kũu. Nake mũirĩtu akĩrwo ndagatware, gũtirĩ mũciĩ wendaga kuona ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ mĩciĩ yũaine. No athuri makĩrũgama makiuga angĩkorwo ũcio nĩwe wona wagĩrĩire mwanake rĩ, niĩ ndingĩgũcagũrĩra mũka. No atumia matirenda kuonana tondũ mahikania itũũra na nĩ mathũraine na nĩ moaine kũrĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Rĩu mwanake nĩ arakĩenda kũmenya egwĩka atĩa. Ndĩramwĩra nĩ athuri maracagĩrio ti atumia, nawe nĩ atumia magũragwo ti aciari. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ithiĩ muoyo rĩ, mũtwarĩre indo ciake akare. Mami ũguo igire tigana na mũtumia ũcio. Ithe wa mũirĩtu wĩ muoyo itwara indo na ũtware tene. Othiĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa ũkwĩrwo nĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Mangiuga matikandwara, gũtiagaga athuri a mũhĩrĩga ona arika na thoguo. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ mũndũ nĩ arenda gwĩka wega, no harĩa mbere hena block, akona no ethe kĩrĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai. Ndũngĩikia mũndũ ta ũcio irima, tondũ nĩwe mwĩhoko wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjũria nacio mbeca iria njiguaga irutagwo cia atumia rĩ, tũu nĩ tũnini, tũu tũkoragwo twĩ tũnini, tũtikoragwo tũkĩrĩte mwatĩ na harika, tũtikoragwo tũkĩrĩte mbũri cia Mũgĩkũyũ iria gĩtagia. Nĩ tũnini, tũbeca twa soda, makanyua cio. Ciana rĩngĩ ciĩna wendo, no nĩ wekĩrĩirwo kĩkwaco nĩ mũciari. Ciana rĩngĩ ciĩna kwĩrutanĩria kũnene, na itirona kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka mũciari, citikwaga kĩrĩra kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩũhĩgagia. Bwana asifiwe sana.
nĩ kĩũhĩgagia kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai, na kĩũhĩgagia mũndũ mũkĩgu, mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Nĩ kiugo kĩrĩa twarokerio nĩ ndungata ĩno ya Baba. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra kĩngĩheanwo na njĩra ya kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga, nĩ gĩtũũraga, nĩ gĩtũũraga. Ũngĩtĩkĩra kũũhĩgio nĩ kĩrĩra kĩa ibuku itheru rĩa Ngai, kiugo kĩu nĩ gĩtheru, kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ ũhoti, kiugo gĩkĩ nĩ gĩtuangaga macoki mothe ma ndamathia, gĩkĩ nĩ kĩhonanagia, gĩkĩ nĩ kĩohoranaga, na kĩhĩtĩtwo na mĩena yothe, kĩrahũrwo na mĩena yothe, ĩna yumaga rũhuho, na nĩ kĩndũ gĩtangĩthira tondũ gĩkorete ũku, tondũ Ngai erire Musa o ta ũrĩa ndũire noguo ndũraga. Ũndũ ũcio nĩ ũritũhagĩra ngoro yakwa mũno tondũ nĩ icokia ihoreru, o ta ũrĩa ndũire rĩ noguo ndũraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ atĩ watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru, ũriũkagia ngoro ya mũndũ. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩa kwĩhokeka, nĩ kĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mahinda maya, kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa, no gĩkorwo rĩngĩ gĩtarĩ gĩaku, tondũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ ndũngĩendire Janet Mbogo arie, nĩwe ũngĩendire kwaria. Ithuĩ tũticindanaga na nĩ tũthikanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũthikanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ twagayana kiugo kĩu, na nĩ kiugo kĩna hinya mũnene mũno wa Ngai, kiugo kĩa ihinda rĩrĩ tũrĩ, na ihinda rĩrĩ tũrĩ mahoya-inĩ ma spiritual death na premature death. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũhĩgia nĩgetha gĩtuohore ũkombo-inĩ. Tũratigĩrĩire mũthenya wa ira atĩa? Thĩinĩ wa raini ya 10, Jeremia 34, Jeremia 34 verse 10. Tareke tũcokere hau Jeremia 34 verse 10. Nao anene othe ona andũ othe arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Nĩ waigua andũ acio nĩ meĩkĩrire ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Na andũ no andũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ĩthiĩre oro ũguo, ĩtuĩke ya kwĩyathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka ciĩthiĩre, magĩcireka ciĩthiĩre. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 11 na ya 12 nĩgetha tũnyitane. No thutha-inĩ nĩ macokire kwĩricũkwo. Andũ nĩ aritũ, magĩcoka kwĩnyitĩra andũ acio mareketio methiĩre oro ũguo, nĩguo macoke gũtuĩka a kwĩyathaga, magĩtũma macokerere ũkombo ũcio wao, arũme ona airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta kwĩricũkwo. Kwĩricũkwo. Kwĩricũkwo kũharũrũkagia mwĩhoko.
na gukaharũrũkia trust. Ingĩkwĩra nĩ gũkũhe karamu gaka, ngwĩre nĩ ngũkũhe karamu gaka, na ũkĩokagĩre ndĩricũkwo gũkũhe, nĩ ndakũraga ngoro. Andũ a Ngai, tigagai gũkorwo mwĩrebo-inĩ ya kwĩricũkwo. Watua itua rĩa gũtungata Ngai tiga kwĩricũkwo. Watua itua rĩa gũkenia Ngai tiga kwĩricũkwo. Watua itua rĩa kuohorwo ũkombo-inĩ tiga kwĩricũkwo. Watua itua rĩa kuma mathĩna-inĩ tiga kwĩricũkwo. Mothiĩte tondũ andũ nĩ macokire kwĩricũkwo, na magĩcoka andũ arĩa magĩte kĩrĩko atĩ marekie ngombo cia anake na cia airĩtu maciohore, magĩcoka magĩcinyita, makĩnyitĩra andũ acio mareketio methire oro ũguo. Nawe wohorwo tiga gũtangĩka, ngũgerera njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. We wohorwo wĩ mũthuri, tuĩka mũthuriki. Wĩ mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, tuĩka mwanake njamba. Na wĩ mũirĩtu ũtuĩke gĩkeno, ũkenie Ngai. Na ndũkericũkwo wendie ũirĩtu waku, ndũkericũkwo wendie wanake waku. Woima ũkombo-inĩ wa mehia, ndũkae kwĩricũkwo, ũcoke na thutha. Matua marĩa ũtuĩte ndũkae kwĩricũkwo. Akorwo nĩ makũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai, ndũkae kwĩricũkwo. Matua marĩa ũtuĩte ma gũtungata Ngai, ndũkae kwĩricũkwo. Matua macio ũtuĩte, ndũkae kwĩricũkwo. Ma gũikara ũhonokio-inĩ, ndũkae kwĩricũkwo. Ndũkae gũcokerera ngombo, tondũ gũcokerera ũkombo wa mehia, na nĩ woina watho, na nĩ woina kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Tondũ handũ mwaikara thĩ na mũndũ mwarĩkanĩra. Bwana asifiwe sana. Handũ mwaikara thĩ na mũndũ mwarĩkanĩra nĩ kĩrĩko. Angĩkorwo mũrarĩkanĩra ũndũ mwega, tiga kwĩricũkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Macokire gũtuĩka a kwĩyathaga, no magĩtũma macokerere ũkombo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtũria na thĩna, na kũrĩ andũ mangĩgũtũria na ruo, magatũma ũcokerere ũkombo. Nĩ harĩ ũndũ makũgĩraga nĩgetha magũcokie na thutha ũkombo-inĩ. Nĩ wohorirwo, no arata na andũ anyu nĩ marakũgĩra magũcokie na thutha ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ meharĩirie makũgĩre hau ũrĩ, hau ũikarĩte, nĩgetha magũcokie na thutha wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ, ti ya gũkũrathima, nĩ ya gũkũnegenia, nĩgetha magũcokie na thutha ũkombo-inĩ. Na andũ acio nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Andũ aya nĩguo mekire, atĩ na thutha-inĩ nĩ macokire kwĩricũkwo, magĩcoka kwĩnyitĩra andũ acio mareketio, methire oro ũguo, nĩguo macoke gũtuĩka a kwĩyathaga, magĩtũma
macokerere ukombo ucio wao, arume ona airitu. Ni andu matumire andu macokerere ukombo. Ndukahingicwo meciria ni mundu atumi ucokerere ukombo. Nitwambiriirie kigongona kia Ngai na njira ya kunyarara igongona iria ingi. Nituthomete tukamenya andu othe ni akuire mutharabaini. Ona ko nituthomete maundu me thiini muno ukamenya mundu ucio muoyo ni mukuire mutharabaini. Gutiri mundu takwiriirwo mutharabaini. Na niguo ndimwiraga gutiri dini itakwiriirwo mutharabaini. Gutiri mundu wi muoyo utaiteirwo thakame ya gaturume. Na ngenda kumioya mihuthire ndungimwira tiga kanitha wanyu nduhuthagira thakame ya Jesu Kristo. Ndukimukania andu othe ni akuire mutharabaini. Na tondu we nawe ni uthomete na ni umenyete, tiga gwitikira gutamburukiria mundu guoko akunyitia kugucia uguo gucokia na thutha agucokia kombo-ini. Ndugetikire. Ndugetikire. Bwana asifiwe sana. Tondu wetikira ukurumirira kwiricukwo ndonarumirira kirikaniro kiria kiarikanirwo. Nituthii tuohore ngombo citu, nituthii tuohore anake aitu na airitu aitu, tondu ihinda ni ikinyu ria Muisiraeli kuohorwo. Uyu Ngai ni mwihokeku na Ngai uyu ni muthingu maundu-ini mothe. Tiga gwitikira guthie ndundu-ini ya andu aria megugucokia na thutha ukombo-ini. Uma ukombo-ini ni urutitwo ukombo-ini. Matu maku tiga kwenda tiga kumendithia guthikiriria matuhuhu ni umite ukombo-ini. Mwiri waku ni umite ukombo-ini. Bwana asifiwe sana. Tiga kwiricukwo guikara kihonoko-ini ni tondu wa kugucio na thutha, ni tondu wa andu aria marenda gucokia na thutha. Ucokerere ukombo. Wi muthuri ucokerere ukombo. Wi mutumia ucokerere ukombo. Ni andu igana manarugama ithenya-ini ria kuraga andu ngoro. Nungikwa wanoraga mundu ngoro, kwi Ngai utaragirwo manda. Uguo ni ukwendwo ukire umenye wi muragani. Ni andu igana manathinikania ngoro magatuma ngoro icio icoke waganu-ini. Ngoro ekuumite ukombo-ini, ngoro kuma na kirikaniro ya uhoro ni uhoro, no we ni woka na uthaka waku, ni woka na mbeca ciaku, na ni weririria gucokia muiritu uyu ukombo-ini, gucokia mwanake uyu ukombo-ini, gucokia mutumia uyu ukombo-ini. Nawe ni wetikira gucoka na thutha. Jesu witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ati magituma macokerere ukombo ucio wao arume na airitu. Wi mutungatiri ni andu igana wanoraga ngoro. Ni kwaga kumariria wega. Bwana asifiwe sana. Ni kwaga kumenyerera ngoro icio. Ukiaga kumenyerera ngoro iyo, ugituma ngoro icokerere ukombo, Ngai ni anjiguirire tha. Angikorwo he ngoro ndanatume icokerere ukombo-ini, Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Angikorwo kwi ngoro ndanathinikania, Ngai ndekera. Gitume icokerere waganu, gitume icokerere ukombo, Ngai ndekera. Angikorwo kwi mundu ndanathinikania, ena mwihoko tondu ni tuma kirikaniro, reke tutungane, reke tucemanie. Ria mbere na ria keri ukamuraga ngoro, Ngai ndekera. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai na ni Ngai utacenjagia. Ati magituma na hau ukururire macokerere ukombo ucio wao arume ona airitu. Ngai ni atuteithie.
nĩ andũ aigana wanatũma macokerere ũkombo-inĩ, nĩ andũ aigana wanagũithia ũhonokio-inĩ, nĩ andũ aigana wanaruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ andũ aigana, andũ arĩa othe twanaruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai tũrekere, twanatũma macokerere ũkombo, Ngai tũrekere, to twanatũma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩndĩronire Ngai nĩegũtũteithia wona twarĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũgũthoma ibuku rĩa mũnabii ũmwe mahwa-inĩ ma hwa-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ ndarenda tũcoke ũkombo-inĩ, ndarenda tũcoke gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, ndarenda tũcoke ikuũ-inĩ ici. Ngai witũ arenda ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya nĩ rĩakinya, na wohorwo ndũgacoke na thutha. Ona wetwo nĩ acio ũrona ta marĩ hinya na marĩ ũhoti, tondũ mametire mamacokie na thutha, ũmenye marĩ na mĩciĩ yao, marĩ na mĩgũnda yao, marĩ na maũndũ manene. Mamoragia mũrahonoka mũtige nyũmba ici rĩu, mũrahonoka mũtige servant quarter, ũgũtũra servant quarter, onawe ũngĩgĩaka servant quarter, mahiga matakĩrĩ mathiru ndarugo, onawe ũngĩgĩaka nyũmba ta ĩno, kohingĩrĩirio nĩ mũndũ gwaka, onawe ũngĩkũgũra ngari ta ĩragũkenia, ĩyo ĩratũma ũcokie ũkombo-inĩ, ka ngari itigĩte gũthondekwo mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Isitigĩte gũthondekwo. Ũracoka nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Niki kĩratũma wone ta ũtangĩgĩa rũgĩo rwaku rwa kwĩrugĩra matumbĩ. Niki kĩratũma wone ta ũtangĩgĩa gathaburia gaku ga gwĩtherũkĩria tũnyeni. Niki kĩratũma ũreira nĩkĩ na ũrenyarara nĩkĩ. Ũgũtũrwo ũkombo-inĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrarutwo ũkombo-inĩ ũgacoka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa irio cia nda. Ũrarutwo kĩeha-inĩ na ũkarutwo ũkombo-inĩ ũkambĩrĩria kũnegena, ciana igũthoma nakĩ. Mũkũruti ũkombo-inĩ rĩ ndekũmenyaga wĩna ciana thukuru. Mũkũruti ũkombo-inĩ rĩ ndekũmenyaga wĩna mabataro. Kaĩ wariganĩrwo Iburahĩmu akĩrwo ime kwao nĩ oime kĩoho-inĩ kĩa andũ ao. Ngai akĩmwĩra uma thika kũrathime. Ũreciria kĩrathimo kĩu akĩonirie ũguo. Agĩgakinyĩrwo nĩ gũkorwo na ndungata 300 me kĩndũ rĩ, 18 rĩ. Bwana asifiwe sana. Kũreciria nĩgetha akinye level ĩyo athire anetwo. Oimagia nja nĩ Ngai ũtukũ kamwe erorere njata cia matu-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ na rĩrwo nĩ ngakũingĩhia. Na ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku. Nenja ũtukũ na heho, githĩ ti mahoya akĩrĩ, githĩ ti mahoya akoragwo. Bwana asifiwe sana. Akarĩrio na ũhoro wa mũthanga wa iria-inĩ. Githĩ ti ihinda rĩa gũgĩbatithio. Bwana asifiwe sana. Nĩ process. Nowe wendaga gũkĩra rũcinĩ ũigua nĩ kĩrathimo wamũkĩre kĩrĩa gĩothe gĩambĩrĩria kahora kahora. Mwathani arogocwo. Tondũ mũico wa mweri nĩguo wamũkagĩra mũcara na nĩguo wĩbangagĩra. Menyerera mũno ndũkae gũcokio ũkombo-inĩ nĩ mũndũ. Menyerera mũno ndũkae kũriganĩrwo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũtaarani mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kwĩhokeka. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 12. Jeremia 34 verse 12.
tondu ucio ndumiriri ya Jehova igikinyira Jeremia akirwo atiri Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atia nindarikanire na maithe manyu hindi ĩrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri ngĩmaruta nyũmba ya ũkombo ngĩmera atiri mwaka o wothe wa 7 mũndũ o mũndũ wanyu nĩarekage mũrũ wa ithe Mũhibirania ũrĩa wendetio kũrĩ we akamutungatĩra mĩaka 6 ethiĩre oro ũguo oime gwake na atuĩke wa kwĩyathaga no rĩrĩ maithe manyu matigana kũnjigua ona kana makĩndegera matũ. Nĩ watho kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Nĩ Ngai wathĩte Mũisiraeli ti ũngĩikara na ngombo mĩaka 7 mĩaka 6 mĩaka wa 7 mũrekererie ohoro no andũ aya no moinaga watho na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Na nĩkĩo wonaga tene ndiũ kana rĩu gũtũraga ũhoro ũcio atĩ mũndũ angĩikarire gwaku mĩaka 10 atuĩke mũkũgai, ona ũngĩhe mũndũ wako mĩaka 10 batie kũmũtinĩria handũ hau mwĩra wĩthiĩre. No kwanja mĩgũnda thaa ici ngũhe wako mĩaka 10 njoke gũtuĩke atĩ nĩngũkũgaĩra we cira ũrĩa ũngĩkorwo kũu tondũ nĩ twagararire watho wa Ngai, tondũ nĩ tũinire watho wa Mwathani. Tito watho ũcio ndio ũrĩ kuo, nĩ rĩu ũrĩ kuo no ndũrũmagĩrĩrwo, ũrarũmĩrĩrwo nĩ a maithe maitũ na mũndũ tutagĩkorire makĩrũmĩra mawatho macio, ona ithuĩ tũtakĩrĩ twarũmĩra mawatho maya. Ithuĩ tũkĩrĩ andũ akuna watho wa Ngai, tũrĩ rũciaro rwa kuna watho wa Ngai. Na nĩkĩo ona tuohorwo ũkombo-inĩ tũcokaga o mehia-inĩ, ona tuohorwo ũkombo-inĩ tũcokaga ũkombo-inĩ, tuohorwo watho-inĩ tũcokaga o watho-inĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 15. Kĩtambe tũcoke thutha hanini tũthome raini ya 14. Mwaka o wothe wa 7 mũndũ o mũndũ wanyu nĩarekage mũrũ wa ithe Mũhibirania ũrĩa wendetio kũrĩ we akamũtungatĩra mĩaka 6 ethiĩre oro ũguo oime gwake na atuĩke wa kwĩyathaga. No rĩrĩ maithe manyu matigana kũnjigua ona kana makĩndegera matũ. Nĩndĩreciragia tondũ maũndũ no maingĩ, ũhoro wa andũ arĩa mathiaga gũtuĩka ngombo mũciĩ kwa mũndũ. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra ndĩgũkũ mĩaka 30, ndĩgũkũ mĩaka 20, ndĩgũkũ mĩaka 15. Ũngĩaga kuohorwo ndwĩohore. Kaĩ wamerire kũu nĩwaga kũnjohora maandĩko moigĩte atĩa thutha wa mĩaka 6 mwaka wa 7 njohorwo. Rũgano rũu no rũritũhe mũno, no nĩnjũĩ rũtingĩritũha kũrĩ we tondũ ti hĩndĩ twambĩrĩria gũthikanĩrĩria. Nĩ tũthikanagĩrĩria, nĩ tũtaranaga, nĩ twĩkĩranaga hinya, nĩ tũcokanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũhoyanagĩra, nĩ tũmenyagĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũguo ũkombo warĩkia gũthira
batie kuohoro. Na nikio kuona na Jakubu arutaga wĩra mĩaka mũgwanja. Nathiĩ kuohoro, Labani arĩ wa gĩthemba gĩkĩ, akamũcokia na thutha. Tondũ kũrĩa nĩ kũroneka kwĩna Lea, kwĩna Rachel, akamũcokia na thutha. Tiga kuona Lea atũme ũcoke ũkombo-inĩ, tiga kuona Rachel atũme ũcoke ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Labani akamenya ũyũ rĩ, ona thingira ndarĩ ũyũ, ona ndakĩte, ngũmũhĩngĩcĩra haha nambe atutangĩre wĩra, tondũ kuma oke nĩ ndarathimirwo. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga majakubu na matimakũranaga, wĩciragia nĩ kĩo gĩaku, no nĩ Jakubu wandĩkire ũtekũmenya. Nĩ Jakubu waheire wĩra, wĩra wambĩrĩria ũgatherema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkire majakubu kwao mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mandĩkire majakubu biacara-inĩ ciao, biacara ĩyo ĩkĩambatĩra na ikara ũkona nĩ ambĩrĩria gwĩtĩĩa. Niĩ rĩ, nĩ gũkĩra tene, ti tene ũkagĩra, nĩ Jakubu wandĩkire. Ũgũciarithagĩria mahiũ maku wega, nĩ moko marathime wandĩkire. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ arĩa manabuta majakubu, maneheria majakubu, wĩra nĩ gũthira ũthiraga. Na angĩkorwo we mwenyewe nĩwe Jakubu, ngombo ciende gũkũnina kana tondũ ngombo rĩ, githĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtitwĩraga ciaingĩrire mũgũnda igĩthiĩ kũruta wĩra, ngombo o ici cikiona mũriũ wa mwene mũgũnda agĩũka, cikienda kũmũnina nĩgetha atĩ ndakanatuĩke mũgai. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ mothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Makĩmũnyita makĩmwĩka ũũru, tondũ nĩmamenyaga ũyũ nĩwe mwene thabibũ ici, ũyũ nĩwe mwene ũtonga ũyũ, ũyũ nĩwe mwene hinya ũyũ, ũyũ nĩwe mwene ũhoti ũyũ. Nĩ ngombo. Ngombo nacio nĩ inyitagwo nĩ roho wa ũiru, nĩ inyitagwo nĩ roho wa kĩũnũhu, nĩ inyitagwo nĩ roho wa kũharagania. Bwana asifiwe sana. No wĩ Mũjakubu ndũngĩthira nĩ ũndũ wa ngombo, tondũ we nĩwe mũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai atũhe moko ta ma Jakubu. Ona tũngĩgeria gũthigithwo atĩa, no tũrũgamĩte. Na nĩ kũrĩ ngombo njaganu itiganagia ng'ondu rũru na igathiĩ, itiganagia ng'ondu gĩthaka, itiganagia rũru rwa ng'ombe ona rũtakamĩtwo. Nĩ tondũ nĩ ciaku rĩ, wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ manatiganio gĩthaka, andũ manatiganĩrio mawĩra, andũ manatiganĩrio nduma-inĩ, no Ngai nĩ okaga. Ũngĩkorwo wĩ Mũjakubu, Ngai gũgũcerera ĩkoragwo arĩ raithi mũno, ĩkoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Na
nĩ wega kũmenya ariũ na arĩ ithe witũ atĩ wohorwo ũkombo-inĩ tiga gwĩtĩkĩra mũndũ wa gũgũcokia na thutha, tiga gũthikĩrĩria mũndũ wa kwenda gũcokia thĩna-inĩ, kĩoho-inĩ. Andũ arĩa marĩ ũhoti na andũ arĩa marĩ hinya nĩ manenda kũherithia andũ arĩa matarĩ hinya. Ngombo ona ndũkanamĩime mũcara, ndũkanoime ngombo yaku mũcara, tondũ maithori ma mũruti wĩra o wothe nĩ makinyagĩra Ngai. Nĩ twatwarana ariũ na ithe witũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ raini ya kaigana? Twĩ raini ya 15. Mĩaka 6 ethire oro ũguo oime gwake na atuĩke wa kwĩyathaga. No rĩrĩ maithe manyu matigana kũnjigua ona kana makĩndegera matũ. Na nĩma ĩyo nĩ thama, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa thama, nĩ ũkũigua ũhoro ũcio na ũthome kuma thama 18, 19, 20, 21, 22. He rũgano rwega mũno hau na nĩ ũgũkũrana ũhoro wa andũ kuohorwo. Thĩinĩ wa raini ya 15, Jeremia 34 verse 15, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ-rĩ nĩ kũgarũrũka mũragarũrũkĩte mũgeka ũndũ ũrĩa werekereire ũkĩonwo nĩ niĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrahunjanĩirie ũhoro o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ kuohoranwo, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu mũrarĩkanĩire mbere yakwa thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa. Tathikĩrĩria 16. No rĩrĩ nĩ mũcokete kwĩricũkwo mũgathahia rĩtwa rĩakwa, mũndũ o mũndũ wanyu agagĩcokia ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu iria mwarekirie ciĩthiĩre oro ũguo o ta ũrĩa ikwenda, na nĩ mũtũmĩte icoke ũkombo-inĩ, na icokage gũtuo ndungata cianyu cia arũme ona cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Thĩndũ wanyita rũgano rũu. Nĩ mũcokete kwĩricũkwo mũgathahia rĩtwa rĩa Jehova. Tondũ the time warutwo kombo-inĩ wacoka wericũkwo nĩ gũthahia ũthahagia kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Nĩ gũthahia ũthahagia kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ aingĩ meciragia ndini ciao tarĩ cio igakinya matu-inĩ. Ona cionaga tarĩ ndini cionaga tarĩ cio ikara metha kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Andũ meciragia Ngai tanyũrũragio, no Ngai ndanyũrũragio. Tiga kwĩona ta wĩ mwega gũkĩra ũcio ũngĩ. Tiga kwĩona ta wĩ wa bata gũkĩra ũcio ũngĩ. Menya ithuothe nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na tũkohorwo ũkombo-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona mohoro moima harĩa moima. Igua mũndũ agĩko we maguta maitũ matithiaga oro ũguo, kanitha citũ itithamaga oro ũguo, tondũ nao tiohore.
tondu nao tiohore. Onao nĩ gũthũkia mathũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, toguo andũ aya mathũkirie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa marĩkanĩire. Atĩ o mũndũ nĩ athiĩ ohore ngombo yake, o mũndũ nĩ athiĩ ohore ndungata yake, no magĩthũkia kĩrĩkanĩro. Na maandĩko matwĩra ũguo noguo maithe ma tene mekire. Na mũndũ acokagia ngombo yake mũciĩ, ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũtumia. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkanĩro kiuma ĩrekererio ĩthiĩ. Musa agĩthiĩ kwa Firaũni akĩĩra Firaũni, rekereria andũ aya a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Firaũni akĩigua, ndingĩhota kuohora ũkombo ũyũ, ndingĩhota kuohora andũ aya. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya arũme makĩrĩ na hinya mũno moko na magũrũ wa gũkia ndoro ya maturubarĩ. Uchumi ũgĩthũka. Atumia aya mĩgongo yao ĩkĩrĩ mĩthaka mũno ya gũkua nyeki ya kũmba maturubarĩ. Njoke ndĩmarekererie ndutĩrwo wĩra ũcio wa gĩkono, ndĩmarekererie bũrũri ũtungatwo nĩa? Ũguo gĩtũmi gĩa kuohora ngombo na kwaga kũmĩrekia ĩthiĩ gĩkoragwo ho, no kĩrĩkanĩro nĩ ngombo ciohorwo. Firaũni arũthĩrĩria akĩona andũ aya mathiĩ maturubarĩ, na nĩguo ndĩna onda nene mabũrũri marĩa mandigicĩirie ithe matigũthũkia uchumi wa bũrũri. Ndareka atumia aya mathiĩ na nĩguo atumia gũkũ marĩa gũta Misiri matiũĩ gũkua nyeki arũme gũkũ matiũĩ kũmba maturubarĩ njoke ndekererie mathiĩ gũikare atĩa? Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa kuohoka rĩakinya, ngombo no ciohokire. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, ariũ na ithe witũ, ũkombo no wathirire. Onawe harĩ ũrĩ, ũkombo no ũgũthira. Ũkombo no ũgũthira. No ũkombo wathira, wohorwo, ndũgatinde ũgĩthĩnĩka. Mũkuohori nĩoĩ kũrĩa arakũroria, nĩoĩ werũ-inĩ wa Parani ũrĩa arakũgereria, nĩoĩ kũrĩa ũratuĩkanĩria, nĩoĩ. Mũndũ wa nja ũrĩa warĩ ngombo kwa Iburahĩmu ohorwo, ndathire kuonio njĩra nĩ Iburahĩmu, ndathire kuonio njĩra nĩ Sara, na matiarĩ ndũgũ. Bwana asifiwe sana. Ona matiagĩire ndũgũ. Na nĩ mũtumia ũcio wagerithirie Hagari ngero ĩyo. Bwana asifiwe sana. Atumia mwathani arogocwo. Na Hagari agĩcoka, mũndũ gwĩtwo Sara agĩcoka akĩricũkwo. Na Iburahĩmu nĩekũhana ta arakararia, akoimĩrwo nĩ Ngai, tondũ mũciĩ ũcio warĩ wa kumĩrĩrwo nĩ Ngai na iroto na cioneki. Ĩka ũguo Sara arakwĩra, no aigua we. Agagĩathĩka tondũ akĩarĩirio nĩ Ngai. Ona aciarĩte Ismaeli no arĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ĩka ũguo Sara arakwĩra. Rũcinĩ arũkire tene kuoya mũndithi na thegũ, agĩkĩrĩra, agĩtuma Hagari rĩu na kĩhĩĩ gĩake, akĩmwĩra congeni, ũkombo wathira. Na nĩndĩreciриrie, ndĩrona ona Sara arĩ ũkombo-inĩ rĩrĩa aciarire Isaka. Ndoigire mwana aciarwo ũcio nĩ ũkombo, nĩagũtuĩka mũngai hamwe na mwana wakwa wa kĩĩranĩro. Iyo nĩ ũkombo. Bwana asifiwe sana. Ona akĩigua nĩ atuĩka relieved, amenya mũndũ ũcio nĩ ehererio nĩ Iburahĩmu.
na Ngai nĩ athamaka Ngai tondũ Ngai nĩwe woigĩte nĩ akarathima Sara na Ngai arĩ ho ũira-inĩ wa Sara agĩkima mũtu ũrĩa mũhinyu na agĩthondeka kĩmere na akĩhĩhia ngano Ngai arĩ mũira nĩ arĩire irio irugĩtwo nĩ Sara ũguo akĩmenya ũyũ no ngũmũrathima. Bwana asifiwe sana tondũ Ngai ndericũkagwo ndahana ta ithuĩ. Ngai witũ ndericũkagwo ndahana ta ithuĩ. Hallelujah. Take tuingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ mũtinjiguĩte ona hanini ũhoro-inĩ ũcio wa kũhunjanĩria ũhoro wa atĩ kuohoranwo o mũndũ ohore mũrũ wa ithe ona mũndũ ohore mũndũ wa kwao tondũ andũ moyaga andũ a kwao hihi twathomaga na mamu wao twathomaga na cũcũ wao no etire cũcũ witũ cũcũ ng'ano icio na ithe mũtikoragwo nacio ũyũ nĩ my first cousin ndĩramũteithirie mũndũ ohore mũndũ wa kwao. Atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ niĩ ona niĩ nĩ kũhunjia ndĩramũhunjĩria ũhoro wa kuohoranwo muohorwo mũneanwo harĩ rũhiũ rwa njora na mũthiro ona ng'aragu na nĩngatũma mũtuĩke ũndũ wa kũguoyohania kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya arĩ na ithe witũ. Muohokere ũrĩa mũkuohokera kana muohorere ũrĩa mũkuohorwo na matua marĩa ũtuĩte nĩmo megũtũma ũgerere thĩna-inĩ kana ũgerere kĩrathimo-inĩ. Matua maku ma ngoro na meciria ũyũ Ngai nĩ amoimaga thutha kũringana na ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya. Ndiũ kana we mwĩtaga Isaya kana mwĩtaga Isaia nĩ Gĩkũyũ twĩ maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome laini ya 18 nĩngwendaga tũkinye hau nĩkĩo ndĩrageria kũhiũha. Ta thikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ nĩnganeana andũ arĩa magararĩte kĩrĩkanĩro kĩu gĩakwa harĩ thũ ciao, acio matahingĩtie mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu marĩkanĩire mbere yakwa rĩrĩa matinanirie njaũ icunjĩ igĩrĩ magĩcoka makĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ga icunjĩ ciayo. Hau hena ũhoro. Hau nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigũ aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ tondũ matirĩ mawenjera wega orotemanĩtio njeno inyuĩ mũmiũĩ Ngai yakowe ndakĩkaga. Mĩhĩtwa ya thakame, mĩhĩtwa ya magongona, njaũ ĩgĩtinanio icunjĩ igĩrĩ makahĩtũkagĩra hau. Hĩndĩ ĩyo magongona maya nĩmetĩkĩrĩtio. To Ngai witũ rutagĩrwo igongona rĩa mbũri, rĩa ng'ombe, rĩa ndegwa. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oka magongona maya magĩthenga. Amen. Ũhoro ũyũ tondũ wĩna gĩtarĩrio kĩnenanene, ũyũ nĩtũkũwĩciria niĩ nawe, tũtikwendwo tũũhunyĩrĩre, no nĩ wega ũmenye ndũkagarare watho wa Ngai, ndũkagarare uge wa Jehova Ngai. Haha nĩtũgũthoma maũndũ merĩ matatũ
na nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno. No ririkane rĩrĩ nĩ igongona tondũ nĩ haitĩka thakame. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhe ũũgĩ, Ngai nĩ atũhe ũmenyo. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, Ngai amũrathime na Ngai amũtũranĩrie. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma haha na nĩ tũkũgĩa na reference yaho, iria nyandĩke mĩena-inĩ na iria itarĩ nyandĩke, na iria itarĩ nyandĩke nĩcio nyingĩ, nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime. No kĩririkane mũthenya wa Friday, wa Sunday twĩ hamwe, gakorwo kũrĩa njetha-inĩ, nĩkuo tũgakorwo na deliverance. Nĩkuo tũgakorwo na deliverance. Hwaĩ-inĩ nĩ tũgũ-summarize maũndũ maigana ũna, nĩgetha tume ũhoro-inĩ wa mahoya ma spiritual death and premature death, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ atũiguĩte nginya hau. Na nĩ kũhũthĩire ona twaingĩra thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday, direction ĩrĩa Ngai egũtũhe tũhũthĩre yo. Direction ĩrĩa Ngai egũtũhe tũhũthĩre yo. Nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũthomete mũno Jeremia 34 tũkinyĩte verse 18, na nĩho ndakwĩra hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Na nĩ gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Mwĩke wega. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene. Ngai nĩ ũrĩ wĩhokeku mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No tũrathoma kiugo gĩaku na nĩ tũrenda gũgĩtaũkwo mũno. Na tũkĩnyihĩrie mũno Ngai, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ tũrenda kuohorwo kombo-inĩ wa spiritual death na premature death. Nĩ tũrirĩirie kuohorwo kombo-inĩ ũyũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Ngai tũrũĩrĩre. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmĩte tũkue kĩroho. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa marekereirie premature death. Na watũthambia, watũtheria Ngai witũ, nĩ tũkũhota kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku na njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndametĩria roho wa gũkindĩria na gweterera. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiyũrĩrĩrie na wega waku arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na njĩra ya kiugo kĩa Ngai na njĩra ya indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mahithe Mwathani, no marĩrĩrie hĩndĩ ya ũgwati yakinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Mũgĩe na thayũ wa Ngai, mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na mũhumbwo riri nĩ Ngai, na ũgitĩrwo nĩ Ngai, na ũmenyererwo nĩ Ngai, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe, ndagũtigithũkania na magongona marutĩtwo igũrũ rĩaku nĩ andũ a mũciĩ waku, magongona marutĩtwo nĩ arata aku,
magongona marutĩtwo nĩ andũ ũĩ na ũtoĩ ndagũtigithũkania namo, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. God bless you. Ngai amũrathime na mũgĩe na mahinda mega na matherie na maamũre na mũtwarane na hinya wa Ngai. God bless you. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre.